Ũngĩthiĩ curakinĩ yakwa ndũngĩaga heels. Ndũngĩaga heels, ndũngĩaga kĩndũ gĩgwĩtwo wig cia gwĩka challenge, of which ndikĩrĩ ndagũra kind of dresses tondũ I modify my bed sheets iria hũthĩrĩte. Jesse Psalmist athiaga hamwe na family yake yothe, that means I'm not married. O harĩa ndakayagĩra nowe watũrĩra, o harĩa ndarĩragĩra nowe wandeithĩria, o harĩa ndagirĩkagĩra nĩguo Ngai ũndeithie, noho wanyambararĩria nĩguo niĩ ngũgocithagie. Ngatho cia mwanya mũno na ngũnyite ũgeni mũno mwĩroreri wa Gĩkũyũ Flavour Media ũndũ ũmwe na Jeremiah TV. Ngehoka ũkĩrĩ thayũ, niĩ onani ndĩ thayũ. Na kama kawaida ngwĩraga angĩkorwo ũrerorera video citũ ũta subscribe ĩte, ũgetĩkĩra gũkorwo ũgĩ subscribe, ũkahihinya notification bell na nĩgetha hĩndĩ ciothe tũkĩ upload video njerũ ũgagĩkoragwo ũkĩrĩ wa mbere gũkorwo ũkĩmĩamũkĩra. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a na o toguo ũrakĩona ndirĩ wika, ndĩna njamba nũngarũ mũno thaka we. Nĩ njũĩ nĩ ũrona nĩ kanda njega we. Na mwanake ũyũ nĩ ndĩramenya ndiũĩ kana nĩ mwanake kana nĩ mũthuri, nĩ agũtwĩra. Ĩĩ, nĩ tũgũtheria. Nĩ agũtwĩra na nĩwe tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndĩramenya ti mũgeni mũno thĩinĩ wa maitho-inĩ manyu, mwana muona, mwana mũigua, na nĩwe ngwenda ngorwo ngĩnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana. Thank you. Yes, Nimeshukuru ũtũtarĩrie sana. wĩtagwo atĩa, umĩte kũ, twambe tũkũmenye we nĩwe ũ. Okay, mwĩroreri wa Jeremiah na Gĩkũyũ Flavour Gĩkũyũ Media. Flavour Media, ha marĩtwa makwa njĩtagwo Jesse the Psalmist na ndĩ mũhonoku mũno mũno mũno, nĩ nyendaga Jesu nĩ tondũ wa kũhonokia. Niĩ njiarĩirwo kũrĩa mwena wa Mũgoiri Kahuro, mwena wa Mũrang'a. Mũrang'a. Ĩĩ. Thikũ ici anga ndĩracemania na andũ a Mũrang'a Andũ a theri. Mũrang'a. Ah, gũtirĩ andũ arathime ta andũ a Mũrang'a. I know. Kũngĩkorwo kũrĩ andũ so much favored come from Murang'a Central mostly. No koguo niĩ nyumĩte kũrĩa mwena wa Murang'a, kũndũ gwĩtagwo Mũgoiri Kahuro, na kũu nĩkuo ngĩciarĩirwo, ngakĩrererwo kũu, and then after that twagĩũka Nairobi gwetha. Gwagĩũka Nairobi gwetha. Ĩni. Rĩu rĩ, kũrĩa Murang'a rĩ, mwatũkĩria kĩ? Kũrĩa Mũgoiri. Kũrĩa Mũgoiri rĩ, kĩndũ tũngĩmũkĩria na tũmũhotererie mũno rĩ, nĩ gũkorwo twĩkũranĩte na njĩra ya mwanya. Ũngĩenda tũmaũndũ twega tumaga kũu. Okay. Nĩ mwĩkũranire na njĩra ya mwanya. Ndwara kahora. Nĩ maũndũ marĩkũ mau ma mwanya? Tondũ niĩ rĩ, nyumĩte Murang'a mwena wa Makũyũ Kambithi, na we umĩte mwena wa Mũgoiri. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio mũngĩtũhota naguo ithuĩ andũ a Murang'a a Kambithi? Ta rĩu ũngĩtuĩria aini aingĩ, ngĩsikia all the way from Murang'a. Ngĩthikĩrĩria kũndũ kũrahũrwo biacara njega, andũ marauma Murang'a. So andũ a Murang'a twĩ mbere. Ah, we are blessed. Tugaga no wĩra tu. Murang'a no wĩra No tu. wĩra tu. Rĩu rĩ, Jesse, Yes. nĩ wagĩkũra wega kuma kũrĩa ũguo Murang'a, wakũra ũhana atĩa, kamwana kahana atĩa, tũtanakinya harĩa ũrĩ thaa ici? Niĩ ndakũra ndĩ kamwana kega, ndigũkiuga gũtirĩ mũndũ ũterutagĩra ngobia, na gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũthũkia mbica yake. Ona kwĩkwa nĩ waiyaga mauga warĩ mwega. Ndũgathũkie Aha, CV. but personally nimelelewa vizuri na wazazi wangu, na nĩ nderetwo ngĩonagio kanitha na ngonio njĩra cia Ngai o ta ũrĩa ciana nyingĩ ikĩrutagwo na igĩkũraga ikĩonagĩrĩrio. So personally nĩ nderetwo wega na nĩ ndereirwo mũno kanitha-inĩ, tondũ ndakĩambĩrĩirie kanitha ndĩ kana kanini mũno. So mĩthingi yakwa yambĩrĩirie kanitha-inĩ, gũtungata kanitha-inĩ, ona tũngĩgakinya gũtungata kĩgongona-inĩ, tumelelewa hapo na tumekuwa vizuri. Oh, warerirwo kanitha ũrĩkũ? Niĩ ndereirwo kanitha-inĩ wa CFF. Oh, CFF. Mm. Oh, nĩ ndamĩona. Yeah. Wathomeire kũ? Primary, secondary. Ciothe. Primary ndathomeire kũrĩa mwena wa Mũrai Primary School, nĩyo yariganĩtie na haitũ. Rĩu tuimaga gwitũ tũingĩrĩte cukuru, so tũtia struggle gũthiĩ. Then from there nikaenda Mũgoiri Boys. After Kuma that, Mũgoiri Boys, aha. from Mũgoiri Boys tukaingia sasa kuhustle. Nderirwo nĩ mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ, onake aumire form 4 agĩthiĩ college ĩtagwo Andũ-inĩ College. Ĩyo by the way nĩyo ĩkoragwo ĩ popular. Ĩyo nĩyo ĩkaine mũno. Ĩni. Rĩu rĩ, nĩ waingĩra Andũ-inĩ College. Woka Nairobi ũguo rĩ, wauma form 4, wĩ jamaa o mũhoreri ũguo wa kanitha-inĩ. Woka Nairobi, the first thing wokire gwĩka warĩ ũndũ ũrĩkũ kana wĩra ũrĩkũ? Aha. Okay, reke njuge ndambĩrĩria kũingĩrĩra Andũ-inĩ College. Ũguo wakiuga ĩtagwo. Ha, ndathire mwena wa Nyĩrĩ, na wĩra wa Nyĩrĩ nĩkuo ndarutire na Royal Media, mwena wa Nation Media Group. Twarutaga wĩra wa bulk holding. Mwena wa ithiĩ ngathĩti iria iroka, iria iracoka, ithuĩ nithuĩ twacugurikaga. So when it comes to national, no, Nation Media Group, hiyo nimefanya kazi nayo sana, or like two, 1 to 3 good years. Then from there ngiuma mwena ũcio, ngĩũka mwena wa Nairobi kũrĩa ndaricaidire mwena wa Githurai. Huko nilifungua spa yangu moja kubwa na nĩkuo ndarutaga wĩra wa nails na salon. Yeah, and then from there nĩ karũgendo karaihu. Atĩrĩrĩ, nĩ tũgũka hau hakarugĩra. Haya, nĩ wauma kũrĩa kũndũ kũĩkaine ta Nyĩrĩ, nĩ woka Gĩthũrai na wahingũra wĩra waku wa gũthondeka ndwara na salon. Nĩwe ũrathondeka mwene kana nĩ andũ? Tondũ ndũnatwĩra handũ wathire gũthomera ũhoro wa gũthondeka nails and mambo ya salon. Nĩ Okay, ũgũthomera kana? Ũhoro wĩgiĩ salon na nail art and everything, ndirĩ ndathomera, but I'm perfecting it. That's my passion. Okay, so nĩ Ũndũ ũrĩa wendete. Ũndũ ũkoragwo wendete na ũndũ ũkoragwo passion yaku, you do excellent nginya gũkĩra ũrĩa ũthomeire. Wow, very Rĩu koguo yakwa ti ya gũthomera, no gũtirĩ ũndũ itangĩka. Yeah. Do you do that still today? Till today I do it. Wow, hey, nĩ ngwenda gũcera hau. Aha. Yes. Haya, nĩ waiga wĩra. Gũgũcoka gũthiĩ atĩa? Ndaiga wĩra, nikaenda mahali pengine penye nilikuwa nafanya Murang'a. Ndarutaga na kambuni ĩno ya Mwangi wa Iria, hĩndĩ ĩno akorwo na kĩndũ, not Mwangi wa Iria, gavana ũyũ gwĩtwo Waigaga wa Maĩ. Hĩndĩ ĩno ararũgama nĩguo ndarutaga na kĩrĩa yake ya initiative yake. Then from there tũgĩthianga ũguo. After the election I had back to come to Nairobi, rĩu kũrĩa ndambĩrĩirie wĩra wa kwendia mĩgũnda na kambuni ya Silvana Properties Limited, na kũu nĩkuo ngoretwo na naendelea vizuri. Ona akorwo so far so good as for the time being, kũrĩ na kambuni ingĩ bado ndĩrarutĩra wĩra. Oh, very nice. Mũndũ gwĩtwo Jesse the Psalmist. Andũ aingĩ makũĩ na nĩ ũinaga na nĩ wĩkaga kĩndũ kĩũĩkaine ta TikTok challenges. Ona tũtanakinya hau rĩ, no nyende ũtũtarĩrie hihi ũhoro wĩgiĩ wĩini wambĩrĩirie rĩ, kana wakũra naguo kuma harĩa wĩ kamwana kanini, kana woka kũmenya atĩ no wĩinĩre, no wĩine rĩ? Okay, ũhoro wa kũina rĩ, ndambĩrĩirie kũina tene mũno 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 mũno, ona itanambĩrĩria kũrekondi nyĩmbo ciakwa, tondũ ndambĩrĩirie kũina kanitha-inĩ, gũtongoria twana twa Sunday school tũrwĩmbo, kũ-present kanitha-inĩ, nĩ wakĩona kaũndũ karĩa gakoragwo ho. So ndambĩrĩirie ũguo na ngĩkora mostly nĩ ndĩrehokerwo, Jesse, no ũgatongoria rwĩmbo Sunday, tũkaina rwĩmbo rũna, tũkaina rwĩmbo rũna, tũkaina kaũndũ gathiĩ gagĩthiĩ gatrendete ũguo, na ngĩkora despite gũkorwo atĩ ndĩratongoria andũ kana gũtongoria twana tũrĩa tũngĩ, nĩ ndĩraka kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa. So nĩ ndakũrire na ngĩmenyaga ndĩ mũini, na ũhoro wa ũini nĩ wakĩkaga thĩinĩ wakwa na njĩra nene. Tondũ nĩ ndirikanaga kũingĩra kĩgongona-inĩ kwambĩrĩria gũtungata andũ, na I mean gũtungata andũ kũgerera nyĩmbo kana music, gũtongoria andũ worship, praises and everything, ndambĩrĩirie class 8. So then from there nĩ ndaingĩrire kĩgongona-inĩ, ngĩtiga ũhoro wa gũkorwo atĩ nĩ ndĩratongoria Sunday school, nĩ ndambĩrĩria gũthiĩ to another level ya gũtongoria andũ kĩgongona-inĩ. Yeah. Wow. Nĩ wagĩtongoria andũ ũguo. Rĩu we gũkorwo ũkĩina, gũkorwo atĩ nĩ warekondi nyĩmbo ciaku rĩ, ũkũrekondi rĩ? Okay, nyĩmbo ciakwa nĩ ndandĩkĩte nyingĩ bado ndĩ high school. No hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ cukuru nĩ ndoigaga, wacha nisome kwanza, hii ingine itakuja later. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ndaumire cukuru, ũndũ wa mbere warĩ gũthiĩ studio ngarekondi rwĩmbo rwakwa, tondũ ndendete kũina mũno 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 mũno. Nĩ ndarekondire nyĩmbo, no ndacokire ngĩamba ngĩciga ci audio, tondũ hĩndĩ ĩyo bado nakuo nĩ hĩndĩ wauma cukuru, you need a lot of money to produce. Rĩu koguo ndambire gũciga pending nginya hĩndĩ ĩrĩa ndakinyire nĩ kũruta video. So video ciakwa ndĩciĩkĩte like 3 years back, nĩguo ndambĩrĩirie gwĩka video production na kũrekereria nyĩmbo mwena wa YouTube. Yeah. Wow, rĩu rĩ, he handũ rĩu tũkwenda twambe tũmenye mũno mũno makĩria. Haya, nĩ weka kĩndũ gĩtagwo watũra wa produce, waruta rwĩmbo, waruta video 3 years back. 3 years back. Haya, he TikTok nĩ yoka, yoka like TikTok yoka mĩaka igana mĩhĩtũku? No tugire nĩ ta igana, nĩ ta ĩrĩ ũguo. Ĩrĩ ũguo kana Ya kũringana na ũrĩa andũ rĩu mamĩhiũkĩtie. Mamĩhiũkĩtie. We rĩ, andũ aingĩ makũĩ mũno mũno kuma kũrĩ ũguo mwena wa TikTok na challenge iria ũkoragwo ũgĩka cia aini matiganĩte. No nyende ũmbe tũtarĩrie atĩ nĩkĩ gĩkĩ kĩambire gũkũgucĩrĩria Gwĩkaga challenge icio TikTok-inĩ? Okay, niĩ ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, ndĩ mũndũ ũrĩa wendete kũina mũno. Nĩ nyendete kũina, despite niĩ kũina nyĩmbo ciakwa, ingĩigua rwĩmbo rũngĩ rũrainwo nĩ mũndũ ũngĩ na rũndathime, nĩ ndĩkoraga ngĩrũina mũno. Despite gũkorwo atĩ nĩ ndĩ arata aingĩ na nĩ aini, na nĩ nyendete nyĩmbo ciao, nĩ ngoraga ngĩenda ũrĩa mekaga. Rĩu thĩinĩ wakwa rĩ, nĩ ndoereire TikTok na njĩra ĩngĩ, tondũ ũngĩrora thĩinĩ wa TikTok, iria andũ makoragwo nacio, ikifika ni kufanya challenges, wĩkaga karwĩmbo kũringana na ũrĩa waigua nĩ gagũkenia, but that is not a challenge. Challenge, the meaning of a challenge nĩ gũ challenge mũini ũrĩa arekire. Okay, ndanyita. You challenge mũndũ ũcio, ũrĩa arekire kana ũrĩa ekaga. Rĩu no you challenge the person. Rĩu nĩkĩo wonaga niĩ nĩ ngeragia gũ challenge, na ĩyo rĩu nĩyo mbica ĩrĩa ngoretwo ngiuma nayo. I challenge them ũrĩa mekaga, tondũ gwakinya nĩ challenge rĩ, aha, ũgeragia to do the song as well, ũrehe mbica ya mũndũ ũcio we wagwo no nĩwe ũreka challenge. Rĩu nĩho hakinyire ngiuga atĩrĩrĩ, I think I can modify nĩgetha ngerie kũruta, I modify kĩrĩa ndĩnakĩo, ndute mbica ya mũndũ ũrĩa ndĩrekĩra challenge, andũ matige kuona Jesse Psalmist, mone mwene Mwene rwĩmbo rwĩmbo. kũgerera Jesse Psalmist. No that's what I did. Wow. Haya, apart from gũkorwo nĩ wendete rwĩmbo rĩ, you know andũ aingĩ nĩ mareka, thĩinĩ wa TikTok andũ nĩ mareka content citiganĩte nyingĩ mũno. Nĩ ũkoraga andũ mareka, content ni mingi sana zenye watu wanafanya. Apart from we gũkorwo thĩinĩ waku nĩ wendete rwĩmbo rĩ, nĩkĩ kĩu gĩatũmire like ũcagũre tu gwĩkaga nyĩmbo icio? Okay, ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, o mũndũ nĩ arĩ ka uniqueness gake, na nĩho ndakinyire ngĩona atĩrĩrĩ, ũrĩa andũ mareka kĩrĩa challenges rĩ, nĩkĩ kĩraga. Rĩu nĩguo ndaugire atĩrĩrĩ, I modify nĩgetha ndehe mbica ya mũini video-inĩ yakwa, tondũ nĩ ndarorete ngona nĩkĩo kĩraga na gũtirĩ mũndũ ũreka ũguo. So ngiumĩra na uniqueness yakwa, na nĩyo ndaflowire nayo. Haya, tuonaga ya challenge nyingĩ iria wĩkaga cia atumia, wĩkĩrĩte ta atumia. Sometimes I think you even do makeup, ah? Mm. Okorwo nĩ ta Mary Lincoln, mũndũ ũgwĩtwo Shiro wa JP, like wĩkaga challenge ciaku in a very unique way, ũndũ ona mũndũ akĩrorera video ciaku nĩ arenda kuona video ĩngĩ ũgũpost next rĩ, ũgũpost wĩ ta ũ, kana ũgũpost video ya mũini ũrĩkũ. Nĩ tuonaga he andũ mekaga challenge na nĩ mekaga o ũguo tu. Ta rĩu niĩ ingĩtua gwĩka challenge rĩ, tuge nĩ ta ya Shiro wa JP, gwĩka o ũguo ndĩ ndigwĩkĩra ta ũrĩa ekĩraga we mwenyewe. Nĩkĩ kĩu gĩatũmire we wone, ah, ah, niĩ ndĩrĩkĩraga ũguo, apart from rĩu gũkorwo nĩ ũrenda kũrehe image ĩyo? Nĩkĩ gĩokire hakiri-inĩ ciaku ikiuga, ah? Okay, ingĩka ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ, twakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ challenge rĩ, nĩ ndakinyĩte handũ ngiuga atĩrĩrĩ, tondũ I think nĩko karĩ ga video gakwa ka mbere gwĩka ka Mary Lincoln hĩndĩ ĩrĩa ndekĩrire heels. Nĩ gakinyire handũ ngiuga atĩrĩrĩ, reke ngobie mũinĩre wa andũ aya, mũndũ ũrĩa ehiũragia, mũndũ ũrĩa ainaga, body language, facial expression, nĩgetha ngerie kũrehe mbica ya mũndũ ũrĩa, despite nginya gwĩkĩra, ngerie kũrehe nginya facial, ngerie kũrehe nginya body language, body movement, nĩgetha at least aumĩre arĩ we. Koguo nĩ ndakinyire handũ ngĩambĩrĩria na Kamiri Lincoln, despite nĩ ndekĩte tũingĩ twa Joy Janet, hao wengine wote ndiĩkĩraga tao. Ikafika mahali nikasema reke ni modify kidogo, nyone ũrĩa kangĩthiĩ. Nikaanza na heels. Ndekĩra heels rĩ, andũ nĩ makaiyũkirie na njĩra nene mũno mũno mũno, ona ũrĩa ita expectaga, na mũndũ ũgwĩtwo Mary Lincoln nake nĩ akaiyũkirie na njĩra ĩngĩ nene mũno, ũndũ ũrĩa nani ita expectaga. Rĩu nĩho ndakinyire handũ ngĩona atĩrĩrĩ, so this is what has been lacking. Koguo ingĩkinya atĩ no ngerie kũ modify ndute mbica yao, no yume ĩ njega gũkĩra ũrĩa ndĩrauga, I mean gũkĩra ũrĩa ndĩreka itehumbĩte nao, kana ngĩka nginya body movement icio itehumbĩte nao. So I tried, na kaũndũ kau gakĩambĩrĩria gũthiĩ wega, o despite nĩ wakoraga andũ comment-inĩ nĩ maroiga atĩrĩrĩ, ukiweza fanya hivi inaweza toka vizuri, ukiweza fanya hivi unaweza toka vizuri. Koguo thĩinĩ wakwa nĩ ndĩ that thing ya kuga atĩ reke njĩkĩre tao, na bado nĩ ndĩ that drive ya andũ kũnjĩra atĩrĩrĩ, ĩkĩra ona nĩgetha kaume ona. Yeah. Nĩ wĩkaga challenge cia athuri? Not once. Ziko mingi, kina Mingi sana. Samirongo, kina Josie Bidan, kina Watoro wa Madha, kina Karango Muraya, zote zimejaa huko. Wow, nĩ mũini ũrĩkũ wendete mũno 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 na ũiguaga ũtekĩte challenge yake ndũiganĩrĩte? Aha, nĩ nyendete challenge ciao othe, no nĩ ndĩ favorite atatũ: Joy Janet, Millie Lincoln na Shiro GP. They are my favorites. Rĩu koguo itaingĩta tu video to onakwa nĩ within a week nĩ njigua kuna kitu bado sijafanya. Do they respond to your videos? Very positively. Yeah. Wow, very nice. Rĩu rĩ, nĩ njũĩ nĩ harĩ challenges iria ciũkanaga na gũkorwo ũra behave ta ta mũtumia na we wĩ mũndũrũme, kana ũreka challenge na nguo cia mũtumia, nĩ wĩkĩrire makeup, nĩ wĩkĩrire heels, nguo cia atumia. Maybe there are some challenges iria ũhetũkagĩra gũkorwo ũreka content na njĩra ĩyo. Okay, ũhoro ũcio ingiuga, ingĩwaria njuge atĩrĩrĩ, aha, yes, challenges citiagaga, tondũ no ũgũkora mũndũ agĩkwĩra ufai kufanya hivyo, unafanya hivyo kwa nini? Ũndũ njugaga nĩ atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ waku rĩ, wageria kũũruta na nja rĩ, na biũ biũ woneke nĩ kaũndũ kangĩtũma we ũthiĩ na mbere rĩ, nĩ ũhũragwo mũno na nĩ ũringagwo mũno ũgeria gũcokio thĩ. So what you do, you listen to the positive thing, ũrigirĩkĩrie maũndũ marĩa mangĩtũma ũgĩe na kaũndũ ga kwenda gwĩka ũndũ ũcio makĩria rũciũ, ũtigane na ũndũ ũyũ ũngĩkũgũithia ũmũthĩ. Koguo comment iria positive cini drivaga kuga atĩrĩrĩ, rũciũ ngeka kangĩ na hinya mũingĩ makĩria. So it keep you going, ona ũgĩthiĩ nginya na mbere kũ build we mwene. Rĩu nacio nguo ici wĩkĩraga rĩ? Aya, nguo ciakwa manjũria kĩ? Nguo ciaku ici nacio wĩkĩraga na hiru ici wĩkĩraga na njuĩrĩ wigi ũrutaga kũ, kana nĩ cia mwene mũciĩ? Oh, yeah. Okay, ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga atĩrĩ nĩ atĩrĩrĩ, aha, wakinya nĩ challenges ta icio rĩ, nĩ ũkoraga nĩ ndeka challenge ta ya mũndũ Mary Lincoln, Shiro wa GP, kina Joy Janet, ũgakora andũ acio nĩ marakũrĩha. Yeah. Na ũgakora andũ acio nĩ mara appreciate ũrĩa ũreka na makahiũkia ũndũ ũcio na njĩra nene mũno, despite ya mũndũ ũngĩ ũngĩenda kuona negativity ya ũndũ ũcio. Rĩu koguo rĩ, ũndũ mothe mwega na ũndũ wothe ũngĩgũkinyia handũ na ũndũ wothe ũngĩenda gwĩkĩrĩra nĩ ũrĩ thogora. Nĩ ũrĩ thogora. Koguo what you see me wear, kwĩko nĩ kĩndũ ta wigi, kwĩko nĩ kĩndũ ta iratũ, I do buy. You mean? Yes, I do buy for challenges. Koguo rĩu tũngĩthiĩ cura-inĩ yaku tũgũkora heels ta cia Ũngĩthiĩ cura-inĩ yakwa ndũngĩaga heels. Ndũngĩaga heels, ndũngĩaga kĩndũ gĩgwĩtwo wigi cia gwĩka challenge, of which ndikĩrĩ ndagũra kind of dresses, tondũ I modify my bed sheets iria hũthĩrĩte. Handũ ha gũcite, I just modify them to make them dresses, and they have come very well. Ũndũ wothe mũndũ, kila mtu anakuaga na creativity yake. Yeah. Wow, you are so creative. Thank eh? you. Wow, so far so good. Ũkoretwo ũgĩka challenges ici kwa ihinda rĩigana atĩa? Rĩu no njuge nĩ kĩndũ ta mwaka na kĩndũ na nuthu ya kuma hĩndĩ ĩrĩa ndambĩrĩirie gwĩka challenges biũ, ũrĩa ingiuga nĩ challenge ndĩreka. Na nĩ watwĩra at least nĩ ũkoragwo ũkĩ benefit, maybe some artists nĩ makoragwo magĩkũrĩha. What are some other benefits iria ũkoretwo ũkĩona through gwĩka challenge na TikTok? O ũndũ ũrĩa ingiuga when it comes to some benefits, nĩ ũgũkorerera kambuni nĩ irakwĩhokera mawĩra. Like for now na work na Ewama Properties, I'm working with Zabka Dental, I'm working with Elgon Towers, I'm working with Trust Pin Agencies, I'm working with what? Nĩ kĩndũ ta ithathatũ zote. Rĩu koguo when it comes to benefit, kũrĩ andũ mangĩrora harĩa comment section ĩno makoige huyu jamaa anavaa, huyu jamaa anakaa, huyu jamaa anakaa, but on my side I know what I'm earning. Na ũndũ ũcio ndũngĩtũma njage gwĩka ũrĩa njĩkaga. It keep me going. Wow, keep pushing, keep going. Rĩu rĩ, nĩ hena mũndũ ũrarora harĩa akona, "Ĩ, njama ĩyo nĩ ndĩmĩroragĩra, nĩ nyonaga video ciake, ũrĩa ĩkatikaga, mũinĩre wake mũthũ." Nĩ ũrathiĩ dancing classes, by the way? Hapana. Na ũrĩa wĩhiũragia ũguo no kũrora mũini You ũkaiga? just watch uone venye anafanya, then you are good to go. When you are creative, kaũndũ kau karutaga ũguo. Wow, rĩu hena mũndũ ũrakwĩrorera harĩa akĩuga, "Kĩjamaa gĩkĩ, mũhiũrĩrie wake, ũrĩa ĩkĩraga nini nini, ũrĩa thekaga," mũndũ akaria, "Hihi mũndũ ũyũ nĩ mũhikanu, ena family kana?" Jesse Samis athiaga hamwe na family yake yothe. That means I'm not married. Wait. Ah ah, ndwara kahora. Ũthiaga na family yaku yothe? Yeah. Ĩ maru? Eh, rĩu koguo you go in full package. So I'm not married. Wow. Why? What I always say, Uh-huh. I say God's time is God's always time the is best. always the best. Yeah. Mhm. But soon it coming to. So you are not searching. I'm not searching because I've already Oh. gotten. Wow, Yeah. congratulations. No, agĩtwĩtĩra ũhiki. That's a must. That's a must. Uh-huh. Wow, asante sana. Karibu Na rĩu sana. rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Jesse rĩ, Mhm. na I'm aware that kwĩna igongona inene mũno mũno ũkoretwo ũkĩharĩrĩria. No nyende ũkorwo ũgĩtwĩra hihi igongona rĩkahanĩka rĩ, na rĩgakorwo rĩrĩ. Okay, igongona rĩrĩa ngoretwo ngĩharĩrĩria rĩ, nĩ igongona rĩa kũlaunch rwĩmbo rwakwa rũrĩa ndĩrarutire latest rwa kuga o harĩa, o harĩa ndakayagĩra nowe watũrĩra, o harĩa ndarĩragĩra nowe wandeithĩria, o harĩa ndagirĩkagĩra nĩguo Ngai ũndeithie, noho wanyambararĩria nĩguo niĩ ngũgocithagie, kĩndũrĩrie ũthingu na wĩhokeku igũrũ rĩakwa, harĩa arĩa monaga ndĩgĩthima matigakuĩre werũ-inĩ. Igongona nĩrĩo ngakorwo ngĩka mũthenya wa Sunday, mweri 23, na ngarĩkĩra harĩa Blue Springs Hotel. This Sunday. This Sunday, harĩa Blue Springs Hotel, kwambĩrĩria thaa 8. Kuma thaa 8 gũthiĩ na mbere, tũgakorwo harĩa Blue Springs Hotel tũkĩlaunch rwĩmbo rũu. Yeah. Wow, no nyende wĩre mwĩroreri fan waku mũndũ ũkwendete, ũmũkaribishe thĩinĩ wa igongona rĩu, na hihi no ũmahutĩrie some of the artists arĩa magagĩkorwo magĩgĩkinya kũu, ageni a gĩtĩo ya. Okay. Igongona rĩu rĩ harĩa Blue Springs Hotel, na arĩa matoĩ Blue Springs Hotel harĩa ĩkoragwo, tũrĩ harĩa Garden City opposite. Ũngĩthiĩ Garden City ũrore mwena waku wa right, nĩ ũkuona Blue Springs Hotel, ũkahĩtũka kũgerera footbridge, ũtatũpata hapo. Igongona rĩkambĩrĩria thaa 8, koguo nĩ ngũkũnyita ũgeni ũke ũcemanie na aini arĩa wendete, kambuni iria wendete gũcemania nacio, na nĩ tumagarĩtio nĩ aini mengũthi, andũ ta Mary Lincoln, kina Karango Muraya, yani nginya andũ arĩa othe ndanekĩra challenge, hakuna mtu asemi atakosa kukuja, wote wanakuja. Na nĩ tũkiumagarĩtio nĩ kambuni City, City Digital, Sam J, andũ ta Elgon Towers, Zabka Dental, Jojan Designs, wote wako huko. Kwa hivyo karibuni sana, ũkĩocemania na aini, ũkĩocemania na ani, na ndũkanathiĩ ũtangeithĩtie. Ĩni. Wow, tuoka mũno. Koguo mwĩroreri nĩ wakĩigua Karibuni Jesse the sana. Psalmist. Na nĩ ndonire wĩna following nene mũno kũrĩa mwena wa TikTok. So mafansi acio othe mũtikanage gũka. Nĩnjũĩ nĩ mwendete kanda ĩno. Ũnjĩrire nĩ kanda ĩ? Ndige gũgwĩta kanda na we handũ ndĩrahĩtia. Yeah. Ya magagĩũka nĩgetha magĩkorwo Yeah, magĩkũnyitĩrĩra. magagĩũka. Na magoka na mbia. Ĩĩ, magoka na indo. Ĩni. Muoka na indo tũnyitĩrĩre mwanake ũyũ nĩgetha akorwo agĩthiĩ haraya mũno. Thank you. Ngĩrora harĩa mwena ũrĩa nĩ ndĩrona hena bana thaka mũno mũno mũno, yandĩkĩtwo services iria ũkoragwo ũkĩheana. No nyende ũkorwo ũkĩerethera mwĩroreri nĩ bana ĩgiĩ kĩ na service iria ũkoragwo ũkĩheana na. Okay, ĩrĩa ndamĩrutĩte ya kĩrĩa ya previous launch ĩrĩa ndarĩ nayo. Oh, you had another launching. Yeah, so for the event coming Sunday tutakuwa na ingine. Okay. Nĩngoragwo ngĩheana services different, nĩ ngoragwo ngĩbanga magongona personally, nĩ njĩkaga wĩra wa MC, nĩ njĩkaga wĩra wa content creation, nĩ njĩkaga wĩra wa branding, na nĩ njĩkaga wĩra wa event decoration, ũkorwo nĩ ũkũgemerio magongona with curtains, with tents and everything, magongona maũndũ macio mothe nĩ twĩkaga. Yeah. Wow, that is very nice. Na rĩu rĩ, thĩinĩ wa ministry-inĩ ministry-inĩ ministry inĩ-inĩ Ministry-inĩ. Exactly. Angĩkorwo ndiũĩ nĩkĩ kĩranjũra. Nĩ maũndũ marĩkũ ũkoragwo maybe ũgĩka mũno makĩria, maybe nĩ ũhunjagia kanitha-inĩ? Yeah. So you are a preacher, you are a pastor. Yeah. Apart from being a pastor, nĩ kũina. Despite gũkorwo atĩ nĩ ndĩreka wĩini na ndĩrakorwo ngĩka challenges cia TikTok, I'm an ordained minister. Wow. Thĩinĩ wa kĩgongona, na nĩ ndutaga mawĩra ma kũhunjia, worship, worship experience, praise atmospheres, zote tunafanyanga. Hallelujah. Asante sana. Na nyo nyende rĩrĩ, ũngĩenda mũndũ ũgũkorwo ĩgĩgũkinyĩra rĩ, hihi mũndũ ũrathimagwo nĩ content ciaku, mũndũ ũmũrathimaga na nyĩmbo ciaku, namba ĩrĩa angĩkũnyitia nayo, na kũndũ kũrĩa kũngĩ angĩkũnyitia atĩa? Namba yakwa nĩ 0743 0743 487012 0743 487012. Ũngĩhũra namba ĩyo nĩ niĩ nguoya, ũngĩtũma WhatsApp nĩ niĩ ngũcokia, na ũngĩbatara nayo no ũnyite na ndagĩka o yothe. Ũngĩenda kũnyita mĩena-inĩ ya ũkinyanĩria wa mitandao, Ũthiĩ kũrĩa TikTok Jesse Psalmist, Facebook Jesse Psalmist, YouTube Jesse Psalmist wa Kĩgoco, huko kwote utanipata. Atangĩkorwo hena ũndũ ũngĩ ndariganĩrwo, ndĩrona ta hau tarĩ ho tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Ndiramenya kana direct ena kĩũria mwena ũrĩa ũngĩ ũngĩenda tũkorwo tũkĩũria, kana hihi wĩna kĩũria ũraigua ndinakũria. Okay, ti ũhoro na wĩgiĩ kĩũria. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra mwĩroreri nĩ atĩrĩrĩ, nona kaũndũ kau ũngĩenda gwĩka, geke na ndũgakue ngoro, na ndũgathikĩrĩrie negative comments. Ĩka ũguo ũraigua Ngai nĩ arakũhotithia gwĩka, tondũ Ngai nĩwe ũmenyaga kũrĩa kwaumĩrĩria mũndũ, na nĩwe ũmenyaga kĩrĩa gĩgatũma umĩre. Koguo kĩrĩa ũraigua Ngai nĩ ekĩrĩte thĩinĩ waku, thingatithia. Ũndũ ũcio ũngĩ ndũgakue ngoro, ũndũ ũcio ũngĩ wĩhoke Ngai mũno makĩria, tondũ Ngai nĩwe ũtũmaga ũtuĩke kĩrĩa endaga ũgatuĩka. Hallelujah. Atĩ ũndũ mũru thĩ ĩno nĩ gũkorwo nĩ ũrakua ngoro, na ndũgatigithĩrie ũndũ ũcio ũkoragwo ũkĩenda gwĩka. Asante sana mũndũ Karibu wĩtwo sana. Jesse Psalmist. We are wishing you all the best Thank you. thĩinĩ wa the upcoming event ĩrĩa ũkĩrĩ nayo mũthenya wa Thank you. Sunday. Thank you. Na niĩ personally nĩ You're ngakorwo most kũu. welcome. Asante sana. Na ngũcokerie ngatho mũno mwĩroreri wakwa, we ũthiaga na mbere na ũkorwo ũgĩtũrora. Ũmũthĩ tuma na mũndũ ũgwĩtwo Jesse the Psalmist. Nĩ mũini, nĩ content creator, nĩ minister, na twagĩcokia ngatho nyingĩ mũno mũno makĩria, na nĩ ũndũ wa kanya gaka twagĩkorwo nako. Na njuge mũthenya wa Sunday, o toguo agĩkorwo agĩkwĩra nĩ wega ũgathiĩ gũkorwo ũkĩmũnyitĩrĩra, nĩ tondũ nĩ ndungata ya Ngai, na kwĩragwo ũrĩa Ũkundanagia. ũkundanagia tũmaĩ, onake nĩ agakundio. Yeah. No nĩ ndungata ya Ngai, nĩ moka tũnyitanĩrĩre tũkorwo tũkĩmũkundia tũmaĩ. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, kuma gũkũ ũguo kũndũ kũĩkaine gũkũ mũciĩ. Tũcemanie thĩinĩ wa video ĩyo ĩngĩ. Nĩ ngwendete mũno, nĩ ngatho. Karibu sana.